Mboyo TV. Wapi shangwe na vigeregere? Wapi shangwe na vigeregere? Tukiwa mwadhani Yesu netuoka rotigete mwene maitu tufataire dondora shakule nyingi kwe marakara tekera tabuthaitho na ithu ngerea tabuthaitha ngoro cici tutungĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mwathi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya gũthiĩ rũgendo. Ndiye ithe wa mwathani Yesu netuoka tutigĩte maithe maitũ tũbataire ndũra ciaku nĩ nyingĩ kwĩ marakara ĩtĩkĩra twagũthaithwo oma na igũrũ ngĩrĩria twagũthaitha nĩ tũkĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mwathi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre niĩ ngoro citũ igĩe na hinya gũthiĩ rũgendo. Wow! Mboyo TV! Ni gukena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre. Ni gukena na kugoca ihinda rĩrĩa mũre. Ni kũrũga na kugoca ihinda rĩrĩa mũre. Ni tugĩrĩrie na kugoca ihinda rĩrĩa mũre. Ni tugĩrĩrie tugoce ihinda rĩrĩa mũre. Wapi makofi ya Yesu wewe. Wapi kugoca watheru. Niĩ tiga nĩwe tũngĩrĩa tũngĩtanagia nahu. Niĩ tiga nĩwe tũngĩrĩa tũngĩtanagia nahu. Niĩ nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre. Niĩ nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre. Wapi Mboyo TV. Wewe Kajoneto mbarikiwa. Mboyo TV kugoca na kugoca ihinda rĩrĩa mũre. Kugoca na kugoca ihinda rĩrĩa mũre. Kugoca na kugoca ihinda rĩrĩa mũre. Wapi nduru kwa Yesu? 2021 ino nĩ ya Ngai. Gũkũ nĩ kwa Mboyo TV. Ino nĩ ya Ngai. Cheza. Ũyũ nĩ mwaka wa Ngai. Atoroga ikemo. Twende. Mboyo TV. Patrick Pachoya. Ino nĩ ya Ngai. Cheza. Yororoka. Ithuĩ tũtikoma twĩ mbeũ cia Ngai. Shiko Simon akuche Patrick Pachoya. Peter Nice. Cheza. Thũci tũcikĩmenya ũrĩa tũtungataga. Mary Mwaura anakuona sana. Itingĩkaria ũruo no mũigũrũ ritũ. Angekiumako.
Niĩ thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũndũ no mũigũrũ ritũ. Niĩ cingĩmenya nũũ tũrĩtwo tũgitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Cheza cheza wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩwe watũkinyia 2021 kabisa. Niĩ wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matiũĩ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Agĩũka gĩkũhonia kĩgocire nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Niĩ ũnyite na guoko njikarage nawe ngĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga no nĩngwenda ngona igũrũ. Niĩ ũhithe harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe. Ngai nĩegũtũhitha torĩa aratũhithire 2020 kabisa nginya kwĩna mĩrimũ. Ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga niĩ riri wa igũrũ ũhithe harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru hinyũkagia ũkahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke. Niĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate aku mũnyotokia. Niĩ ndikahũta kana nyote. 2021 Ngai nĩegũtwarana na ithuĩ tũtikahotwo. Niĩ rĩrĩa ngũigua ta ngũnoga hinya mũingĩ rĩago ngomĩrĩria rathimwo ngakinyũka rũĩ-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate aku mũnyotokia. Niĩ ndikahũta kana nyote. Ni Mwathani wakwa ndĩnono ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Motivi ni Mwathani wakwa Baba ndaririkana mũthenya warĩ wa mbara nene rwatiganĩirie ndungatana. Ni nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩra kĩana ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Moyo TV
kinando kiadeto Esiana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtuonia wakiũkirie gũitĩka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Wathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũũraine Ngai 1 2 1 2 Mic testing. Moyo TV Kinando kiadeto. Eni Saitani akerwo nĩ ayũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matũ niĩ ngona na maitho niĩ Eni Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki Inega Moyo TV Itaga mũno kũrayama kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio ĩni nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega nĩtwerekere kuo tũtekanja kera na waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũthiaga Ngai Moyo TV Kinando kiadeto. 2021 Osho we hau. Aya magro na dalaroga. Osho. arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tene nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya thĩinĩ ya ũhonokio tondũ nĩathurĩire nĩ gwathambia Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ niĩ rĩrĩa Jehova getana hĩndĩ-inĩ rĩrĩa gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũke eumĩte thinguta kuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ĩikame mendũ na ihiga ĩrĩa yaimire Zayuni niĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Jaba nĩ Jesũ jaba nĩ Jesũ niĩ jaba nĩ Jesũ jaba nĩ Jesũ niĩ jaba ya mĩrimũ jaba nĩ Jesũ jaba nĩ Jesũ jaba nĩ Jesũ jaba nĩ Jesũ daima no ciũmbũke kesiũmbũke daima no ciũmbũke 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 bara daima no cia mĩrimũ niĩ daima no cia mĩrimũ ciũmbũke niĩ ciũmbũke ithiĩ biũ niĩ ciũmbũke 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 1 2 3 kamata Chwa. Wow, happy new year. Happy New Year. Happy new year. Happy New Year. Wow, Moraru Wambo TV. Mundu wetagwo Peter Nice. Yes sir. Abothie guigata andu Yes acio. sir. Mutigathie. Na ujethere mundu wetagwo Push a Link. Push a Okoro link he andu on aroneka mena mundu wetagwo DJ Miji iyo ya guku kwa Mbo TV. Kabisa. Moraru Wambo TV. Aha. Gwiraga giki ni kinandu kiandeto na mundu wetagwo my producer ojire guhuthira kamera iriku tondu ni mwaka wa 2021. Dreda ndehuthagira kamera eno yakwa na mundu wetagwo my CEO mundu wetagwo DJ Cav 254 Kenya. Gwigwete wauga my sister. Ndagwo my CEO. pole. Toni kuma muthe ndehuthagira kamera number 16. Is it number 16? Wow. Thank you. Peter Nice. Mwaka mweru. Yes sir. Ngwendaga tuine rwimbo riri. Aha. Tumekuja na habari njema kuwaeleza ni mwaka wa Bwana. Aha. Mwaka mpya hata mambo mapya. Mwaka mpya hata mambo mapya ni wega sudu. Aya twende. Kabisa. Ha tuthio. Tumekuja
na habari njema kuwaeleza, ni mwaka wa Bwana, mwaka mpya, hata mambo mapya, mwaka mpya, hata mambo mapya, ni wega shundu. Wow. JB, Yes. Happy New Year. Happy New Year. Gerard, Happy New Year. Happy New Year. Mokorino Modo wa keyboard, my producer Dennis Favor, Happy New Year. Happy birthday. Happy birthday. Peter Nice, Yes, happy birthday. happy birthday. Happy New Year. And Happy New Year. Kabisa. Mwiroreri wa Mboyo TV kinado kia deto gakwira Happy New Year and prosperous new Yes. 2021. Modo wetagwo Peter Nice. Yes, sir. No anyona na modo wetagwo Pusha Link. Pusha Link haha. Olaigua akihea no ira muno. Ekyo kiageithia andu mwaka mweru. Wow. Icokete ole iya kotondu tikimuonete no kiweni is our producer. Sawa. Ukogeithia andu. Ndera tugeithie. Uka. Na renda arehero kamera toruko guku twina microphone nyingi muno. No nginya tugagitia mawatho ma thirikari. Kireherwo ka microscope gake. Wow. Ukanako ngwira ari kimona kinini muno iko kimona giakwa kiria kinini kiigana tawe. Wow. Bas. Geithia andu baba. Ndaigua kenderamenya ukenete muno niguko ati Ngai ni akuonekana mwaka ungi muno eni na gitio kinene geithia mundu andu Happy New Year. Eni Happy New Year atia mere ni muoyo matiranyora ni marakuona. Happy New Year guys. By the I'm very much grateful nigete muno gukorwo ndi muoyo muthenya wa muthi itona Friday. Ni Friday. Ni mwaka mweru. Ya mwaka mweru 2021. Friday. Ndamenya wena toro. Ya mwaka mweru. Ni mweri mweru. Na niki? Gutio dogi no kugosha. Kwira Ngai ni regi. Yeah. By the way we are supposed to be very much grateful. Kidu kiho ni atiriri. Ni winegene kundu. Ndiaigua. Guothe ni gukirite. Na ni gitio kinene muno kwi Ngai. Ni gukorwo ati muthenya wa umuthi. Ni abangite ithuĩ tugakorwo twi haha. No acio magakorwo toro. Makomete. No, ti ati ni aramenya makomete niki hena gitumi na ithuĩ hena gitumi gĩa gũtũma tũkorwo haha rĩu tũramawicira Happy New Year o harĩa me harĩa wamwe amatongorie amahe mĩaka mĩingĩ amatongorie toro-inĩ na kĩrĩa gĩothe marahoyaga Ngai atuĩke wa kũmahe kabisa. Amen. Mbarikiwa. Wow, mundu wetagwo Peter Nice, thank you so much ni kujethera mundu ucio. Riu renda ujethere mundu wetagwo DJ Stacy. DJ Stacy tafadhali hari ageithia andu na tumuone. Umemwona? Nimemwona hapa. Wow, mwambie akuje atusalimie. Unajua DJ warembo siku hizi wapatikani, but we have our DJ here. Etagwo DJ Kate. At DJ Kate guy. Na reke ngwire mundu wetagwo Peter Nice. Yes madam. Yes sir. Mundu wetagwo DJ Stacy agiuka ndenda hau ngorogi haririo mundu wetagwo our able evangelist Susan akoro akiharirio tondu niwe aroka gutuwe kiugo kia mbere guku kwa Mboyo TV 2021. Naona mundu wetagwo Stacy ojire no amona haha geithia sawa kina namna toni ukire. Say hi. Hi. Welcome to Mboyo TV. Kinandu Kiandeto 2021. Yeah. Okay. Hodire no. Okay. Nyambe geithie team Mboyo TV muno na niko ndaba kurigwo ngwamba kwamba kugacia ni ro ukenete muno makiria ni gukorwo ati ni ndakorwo ngicagurwo kuna mwaka wa 2021 kabisa ti undu wa kawaida by the way na gukorwo ati turi agima uguo ti undu wa kawaida ni tucokirie Ngai ngatho muno tukorwo tuki appreciate time iria tugakorwo ati tugikorwo ni tuona mwaka ungi mweru kabisa. Ukira andu ati haria muci ni ngumera atiriri Mboyo TV 2021 matiakorwo makihuthira kana makietha handu hangi ha gukorwo makirorera rwimbo kana hihi mohoro kana ki Mboyo TV imewasort everything kabisa. Thank you so much. No kuona mwaka mwega. Thank you. Wow, mundu wetagwo Peter Nice. Yes sir. Ndera ujethere CEO kana ni ainukire CEO ri he andu hetoka na mwanga. Wow, ndera ujethere andu angi eri ni kwendaga andu mundu witwo Charity Ironguri tondu ndirona akihia muno okiageithanie na kiuge arute wira wa ngoro yake ni kuona 2021. Wow, thank you so much. Okay, Charity. Wow.
Karibu sana Charity. Sijui ni semeje. Mimerode agithie. Nigucoka na kuria. No. Ndimukenu muno ko tarahoji. Ndimukenu muno. Niki gukenetie. Ndimukenu fiu. Ni Ngai kundua matigari make. Wow. Muthenya uyu wa umuthi. Ngai kureka nyone mwaka wega, ndi uruge wega. Ni tondu ni njui kwetu manao kana ona mekwirораgira kana ona megwetereire. Iri na ndagika 59 kabisa no kwagia kiundu matinona mwako ni ngagosha mwathani muno ni tondu ni ajiga ho ni ahethayo onoko mimero ni yora ngimugosha mwathani ndi mukenu nie. Thank you. Ugira andu atia aria mai mucii mwatanaruga mwaka no meho bere fiore tukutambura fans aitu niwaambia asanteni sana kwa support yenu ndamwendithiria irathimo mwaka uyu wa 2021 kaya twaranage na inywe kaya mumenyagirire support iria mutuhete ni matitheru tutwarite hanene nie mutire mwandiganiria every Sunday ona wina homa mutire mwandiganiria mutwaranaga nani tugithathaia mwathani nasema asante na wale ange maraje ndorera matari kuria fan group inere ndamwendithiria irathimo cia mwathani aya twarane na inywe reke iturahe mawega ma mwathani mwaka uyu wa 2021 amen ikare muri arathime amen. Thank you. Kajira tondu wakiigua Charity Irungu. Wow. Onena mwario ngi wa 2021. Wow. Naga ndera ujethere mundu ungi uyu. Oka Dorcas ko ndera akihia heyo guthiana kujitagwo nitho hoguo. Akiruga uguo akiuga oka ogeithia tu. Karibu sana. Thank you. Yes, good morning. Good morning to you too. Good morning to you. Ni muthenya ungi by the way. Ni ngetwo Wangui wa Njoroge na ndi mukenu muno ni kuona muthenya ungi wa Friday kana 2021 gacokeria Ngai ngatho tondu ni makore ingi mekwenda kuona muthenya uyu kana mwaka uyu mweru no matina wona hatiri undu njikite Ngai mwega na mostly ni njihitie no akanjiguira tha na akandora na ritho ria uguo ngamucokeria ngatho muno na ngacokeria mafans kana arata itu ngatho aria matunyitagira thini wa Mbuyu TV ni gukorwo matwaranite hamwe na ithuĩ nginya tukaruga mwaka uyu na ngamendithiria mwaka mweru mwega utari na corona virus utari na mirimu o yothe mwaka wa utuga na magetha. Uraigua atia ati Ngai ni agucagurire haria kurinu aria angi we woka omakoma uraigua atia ni ona yani ni ndiraga ciugo cia kwira Ngai kiugo kiria ingiuga no njugire ni thengiu kana ni wega kwi Ngai. Thank you. Yes. Yeah, thank you. Iwa moyo kurathime no turio honokio cio waku na ndukarute kiremba. Wow. Thank you so much mundu wetagwo Peter Nice. Yes. Ona wenda kwendithiria happy new year na tugakenera Ngai tondu kuona muthenya wa umuthi date 1 01 kabisa 01 ndio meka tu 11 turambiriria riu ni kiambiriria turare 2020 irambite na 0 na riu turambia 1 kabisa from 1 nani odori ingira mwiroreri wa Mbuyu TV na uria wothe urathikiriria amenye gitumi giake gia gukorwo mwaka wa 2021 kabisa know your purpose tondu no mwaka umenye gitumi giaku. Hallelujah kabisa amen. Nurera twariririe ngoro citu tuige kiugo kia Ngai tondu Ngai ucio nwe utukinyithitie amen haha turi hallelujah. Ngai uyu ni ekite magegania. Thank you Jesus. Niwe utukinyitie haha turi o haria hothe uri ona wi mucii ndirenda twire Ngai hamwe ni ekite magegania. Reke turathire mwaka uyu tuge ni mwaka wa irathimo. Muthasha kwitire mihaka kuona muthi turi muoyo hinya wa gicoka giaku niguo tukinyitie haha titherũ twĩmbeneza niwe mũtũhe iria
amukira ngatho citu tuine niwikite magegania ndigihota gutariria ndigihota gutariria niwikite magegania ndigihota gutariria niwikite magegania Ngai uyu niekite magegania nĩũtũkĩire magegania gutiri ungi uhana take oh yes urwambarara we Ngai wa ngai ciothe nĩwĩkaga magegania urotugira wiku iguru muno Ngai urwambarara kigongona kia matu-ini we munene baba oh maria mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nikio no igane wega ni mbere yaku baba maria mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nikio no igane wega nĩ mbere yaku baba tuine ndaiga baba nĩ wega ndaiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndaiga baba nĩ wega ndaiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ni wewe Bwana ni wewe Bwana oh ni wewe Bwana ni wewe Bwana oh ni wewe Bwana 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 oh ni wewe tunayeshukuru Baba ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana oh ni wewe tunayeimbia Bwana ni wewe Bwana ni wewe oh ni wewe Bwana ni wewe Bwana oh ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana gutiri ungi uhana tawe nituga ni wega gutiri ungi uhana tawe mwathani oh yes thank you Jesus wow it's nice Yes. tuga Ngai niwe na gutura are Ngai Amen. na riu mwirori wa Mboyo TV kinandu kia ndeto gwenda tuharirie ngoro citu tuigue kiugo kia Ngai tondu kiugo nikio gigatuturia muoyo Nima. na maandiko magumu kiugo gutire hindi gigathira kiugo nikio kiambiriria kia maundu mothe Amen. na Biblia oria Biblia yandikiro niguo igutura Yes. na gutire kindu kingicenjia kiugo nizo tuthia tugacenjia nguo citu no kiugo kia Ngai gutire hindi gigacenjia Amen. it's nice Amen. gwenda tuharirie ngoro citu tondu Yes. ni ndiracokeria Ngai ngatho personally mwena-ini wakwa tondu kuona mwaka wa 2021 Yes. ti ati ni haria ni uria njagirire ti ati ni uria njui kaine ti ati ni uria nyinaga wega ti ati ni uria njuka ngarugama mbere ya andu Yes. andu makanyona no ni kiama kia Ngai Amen. na turacokia ngatho tugacokeria Ngai witu ngatho tondu ni kiama mwero wa Mboyo TV ngukura iki ni kinandu kia ndeto na nie ngetwo Kajoneto umbarikiwa na mwena ucio ngi twina mundu witagwo MC Peter Nice. MC
Peter Nice na ngona mwana wakwa mundu witagwo Evangelist Susan ni akinya that's good na tugakenera Ngai tugakenera Ngai mundu witagwo Peter Nice na ndona gakuo kau gaku ni gathaka biu kahana ni ka night dress